iguru hamwe na Ngai ikona murimu kana na nigaruama mbere ya Mwathani ina thumbi aria theru ya yetumiro ana itagithima Yesu kiama imamuoyo maju iro agithina ini ngena maithori ane akabate iguru nyumba nigoria na ngoro ndi gukuthi nigakorwo hamwe na aria thingu atheru a Mwathani maikaire metha-ini eho tũrĩ muoyo ta ngahurũke igũrũ hamwe na Ngai kana gĩkuũ na nĩngarũgama mbere ya Mwathani na thũmbĩ arĩa atheru ya mathũ. Timotheo turorete guthie kuhinga na riu ni ndagika citu cia kuganira uhoro ni nguria mwana wa ithe witu Debora etikire kugeithia roreri ona kiranire kuria tungimuona tondu ni wega tumenya kuria tungimuona. Debora ni ihinda riaku tukumenya wega. Mwathani arogocwo athikiriria itu a Theophilus TV. Amaritwa makwa ngetwo Debora Mwaura. Ndina gikeno kinene muthenya wa umuthi ni kanya kau Ngai atwikite wa kuhe. Ni kumenya ni ingi macaragia kanya ta kau magatwika wa kwaga. Wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho muno. Ngageithia Mwaura niwe muthuri wakwa hau mucii o hamwe na twana twakwa. Ngageithia my dad na my mom hau mwena ucio wa Murang'a. Mathairu hau na Ikuru. Ngai amurathime agituthikiria na agitwirorera. Kuma hendira twiriganite thiini wa gikaro giki Ngai ni athiite agitwanaga hamwe na ithuĩ muno makiria tuhoere wira uyu na nigetha mathaithana maya turoka guthaithana Saitani ndakenaga hindira muragatha Ngai ngahoya Ngai atutongorie na atwikire hinya Ngai amwende na amurathime. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you muno Debora. Twina Debora ugi tuturigaga Debora Square. Tugeithie nawe no geithie mwiroreri nigetha tuthie na mbere nigetha tukihingirwo. Thengio muno mwiroreri witu wa Theophilus TV undu mwe na murata wa Ngai kitagwo Debora Njeri wa Kariuki na ningenete ni Ngai ndaugire ndi muini ona riu ndio muini ungienda kunjetha ungiona Njeri wa Beni YouTube TikTok Facebook guothe ni Njeri wa Beni na nikio njitagwo Debora Njeri wa Mburu. Mwathani arogocwo. Amen. Umuthi ni tukire ni tondu wa guthi na mbere na mathaithana tutingihota gutura tuteguthaithana nake urio twirite tumuthaithe ena matu ma kuigua uguo mwiroreri wakwa tugithi na mbere na guthaithana witikagia ati twathaithana ni tuiguagwo na ni kuri kundu twitikagwo. Thengio ni gukorwo hamwe na ithui no thi na mbere na gutwirorera tondu he handu turathie twina Ngai to ni atuiguaga. Nigugeithia muthuri wakwa ona korwo ndari muthi ndamenye wira-ini na ni njui no gukinyirwo ni Ngai cietagwo Beni hamwe na ciana ciakwa ni hari umuthi mekwirораgira kina Shiro Dave othe me hau murata wakwa witagwo Susan ni ndakugeithia muno ni uranjira ni utwiroreire tuthi na mbere na guthaithana hamwe na ciari akwa arata kwothe ona inyui muratwirorera tutari turamenyana. Ngai aromurathima na murorage ona inyu mwathaithana mwitikwo tondu kuria tuthaithanaga ni tuiguagwo. Mugie na mahinda mega o nginya next week Ngai amuikarie tuonane haha ringi. Thank you. Na kanitha witagwa Corino Reformation and Worship Center kou nikuo tukoragwo na nikuma mathaa ma thaa 4 guthii uguo nginya hwaini na muthenya wa Friday kuma thaa 10:11 hau uguo na Friday ciothe ngoragwo kanitha-ini ni tondu tukona mahoya mathuri tiga hihi riria tugithie kesha ona tugithia kesha ni twambaga gukinyoro kuona unyone na riu ningi muthenya wa kiumia ni tukigomanaga kou ni undu wa gukicokereria maroho maitu na kumeka service na undu wa kio kia Ngai. Namba yakwa ni tondu hihi wa mwiroreri ungenda kunginyira ni 0721 268 187
0721268187 ungihurira namba kana unyandikire text message no ikunginyira na nitugutungatanira. Thengio muno mwiroreri witu, Ngai akurathime o nginya kiumia giguka no tugakora hamwe nawe. Riu bata ni kuhoyanira Ngai witu enda na tukinyerie no nginya twambatagie mathaithana maitu kwi Murungu. Amen. Amen, amen and amen. Thank you muno. Wa mbere tukigeithio ni ndungata ya Ngai ugwitwo Sami, twambe tutume rabi citu cia macakaya kuri family yao ni undu Sami ni atigitwo ni brother yake urari mutungatiri kuri kanitha wa PCG, na ni tugutuma rabi citu. Nigwenda kumwelcome inyuothe eroreri a Murata wa Ngai TV na Theophilus. Otoguo mwerwo ni njitagwo Sami wa Ndarama. Ni ndi muhuri wa Ndarama na consultant wa sound o yothe ire yothe ungienda, na ungienda MC, na ungienda undu wothe wigie music kana media, no uhurire thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0728 333 240. Hamwe no guo undu uria uratukorire wiki ino wari accident. Uguo ti mundu urari murwaru, ni accident yagereire haria witeithie na akigia na injuries nene iria itahotekekire kumenyeka hau. Uguo akenina mathaa manini no gukua akuire muthenya wa Sunday. Uguo mundu wothe wa haria witeithie wonire accident ire yahanikire between tuk na gakari kanini. Iyo niyo accident ire yakuire my brother, na ageire na accident mari na mutumia wake na mwanake wake. Mutumia wake na muiretu ungi mari tuktuku-ini iyo ni matihagirio no ni mathondekirwo na makiinuka, no my brother atigwo thibitari ndamikire. Uguo no guthiathire. Ani ngwenda kwira family itu pole muno, na muno my mom hamwe na mutumia wa my brother etagwo Wanjiku, na etagwo Mere Wanjiku wa kuma kuria Kangema, kana nyina wa Nduta, na aikaraga guku 44 na wa kanitha wa 44 wa PCG. Na uguo nigwenda kwira family yo pole, na nituracemania guku 44 mucie gwake na kuria Ruthigiti mucie gwitu kuria gwitagwo Kiahiti. Kuni kuracemanio o hwaini guku 44 ni kuma 6 ya hwaini. Ungienda gutu support na njira yothe no tukinye na namba yakwa 0728 333 240. Ungiginya na namba iyo nigukuherekeza maundu mothe maria mari mbere itu, na mathiko magakorwo me muthenya wa Tuesday next week. Uguo ungikorwo wi Ruthigiti, ungikorwo wi Gikambura, ungikorwo wi Kikuyu, tondu mwena ucio Theophilus TV ni nyitaga wega muno. Nigwenda kumwelcome inyuothe mugoka mutunyitirire na twire my brother kwa heri. Uguo thengiu mutungatiri, na Ngai ni athiete na mbere na gutumiriria, na turacokia ngatho ni haria tukinyite. Amen, amen, amen. Asante sana Brother Joel. Twire to keyboard yo ikuhura. What else do you do? Mwathani Jesu arogocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joel Ng'ang'a. Rĩtwa rĩa stage manjĩtaga Joel wa keyboard. Niĩ hũraga keyboard as a professional keyboardist, na ndĩ mũrutani wa keyboard. So ũcio no harĩa Ngai, hau no harĩa Ngai akĩndathimĩire, na still otaguo mũtungatĩri auga niĩ to keyboard hũraga twĩrĩtwo anake kĩrai, nĩ tondũ niĩ nĩ gwaka njakaga. I'm an engineer by profession,
nene gwaka njakaga na team etagwo N Creative Build Tech. N Creative Build Tech twaka manyumba, tugeka consultancies, tugeka project management, maundu macio mothe megie construction. So angikorwo wina undu ungienda tuteithanie nawe na tondu utungata no uria no nyende ukinginyire namba-ini ciakwa ona steel keyboard no huraga event-ine ona kuria guothe mungikinyenda. Namba ciakwa ni 0791 65 1160 0791 65 1160. Unginyenda no unyone kwitukira namba iyo. And still my social medias jitaga Joel wa Keyboard, wathie kou nenda-ini ciothe Joel wa Keyboard, wathie wa search N Creative Build Tech Facebook, wothe nenda-ini ciothe ni ukunyona na Ngai ni akumurathima muno. I pass my condolences to the family of Sami, njuge Ngai amumiririe na mwike maundu mega. Thank you muno Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ni gutuhe platform ino. Ngai wa moyo aromurathima. Thank you so much Joel. Riu retwa riu retwa engineer ni nene muno. Riu kirio gwika no kuongerera appetite urie nigetha ukigie na mwiri. Riu ugitwa engineer ugagiteka wi mundu urite mundu ukiri na kiuga turori atiriri no riu tondu ni ndiraiguire uri o macaria-ini niki uraria wihinyaniriirie uguo ni tugukianirira tukiuge no uragetha. Bwana asifiwe. Ngai no egwika kaundu. Thank you muno. Tutanarikia tondu mugai wa mugate muthenya wa umuthi niwe ugutuhingira na nigetha atuhoere uguo nigetha aturathimithie uria ngoro yake kuiguaga ati no ende ciugo icio arie cia kirathimo. Ni ngwenda tuhinge na rwimbo rumwe na twahinga na rwimbo ruu nigetha tucoke tunengere mutugairi wa mugate muthenya wa umuthi atugaira no nyende tucokere rwimbo ruria tukwambiriirie Ngai igongona itheru no ta kiundu kidako ndeciria. Bwana Yesu asifiwe. That is our sing tune na no nginya rwimbo ruu twirute wega nginya rumage nyama-ini twaruina haha tugathioma tondu tukite haha mathaithana na ni tukwenda Ngai etikire igongona ritu. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Mundu ungienda kunyona na nie ni 0722 911 730 0722 911 730 na ndungataga kuria AHGCC kuria Kimende na ungienda kunyona anytime nginyerana na mbeo tondu haria hothe ungihurira ndi ni ngugutungatira na Ngai wa muoyo arokurathima. Ni ngugeithia andu othe aria matwiroreire aria twitanitio nao family yothe kuma uria munene nginya uria munini. Ngai aromurathima na amwike wega. Ritwa ria Jesu rirogocwo. Twarikia kuina rwimbo ruru Ngai igongona itheru no kunengera tukunengera ndungata ya Ngai Evans Karanja nigetha nake atwire kuria angioneka acoke aturathime na kiugo kia muthenya wa umuthi kia mahoya. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Timotheo Ngai igongona itheru indande ria kinya ria kirikaniro ndirire mahitia maria ngwitirie no rimu Ngai wakwa itekumenya ndaguthaitha Mwathani tea matuthabie njeruhe unjitirie thakame Jesu ndwike mutheru ngoro meciria-ini tungumanĩtie mbere yaku Ngai na ngoro yakwa yothe Ngai ngũthaitha meciria-ini makwa ngoro-ini yakwa ndĩ na ruo
ndaguthaitha mwathani tega matu njeruwe unjitĩrĩrie thakame Jesu nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩho ndĩgũithĩtie na ngoro ngĩrĩraga Ngai nĩnjĩtĩka ĩthecereire maru makwa rĩu tĩri-inĩ hoe nĩagĩire bata ndagũthaitha mwathani tega matũ thamie nawe ũnjitĩrĩrie thakame Jesu nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ndũkandekererie Ngai wakwa thũ ciakwa itigakene caĩra rĩtwa rĩaku rĩrĩ itheru Ngai wakwa na ringwo nĩ tha nene ya rĩtwa rĩaku ndagũthaitha mwathani tega matũ nawe ũnjitĩrĩrie thakame nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ũmĩrĩru ngũgwĩtia Ngai njikũrũkĩrio menyo na wendo na kĩo na gũkirĩrĩria maherio mothe nginya ndonye mbĩrĩ ndagũthaitha mwathani nĩtega matũ thambie ũnjitĩrĩrie thakame Jesu nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ndagũthaitha mwathani tega matũ thambie njeru ũnjitĩrĩrie thakame Jesu nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ Mwathani Ngai arogocwo na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Evans Karanja kuma mwena wa Juja kanitha wa Christian Worship kũu nĩkuo ndungatagĩra Ngai no ngĩenda kũnyona no nyone mĩthenya yothe ya Friday ona gũtuĩka ona thikũ ici ingĩ ndikoragwo kũraya mũno na kanitha nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai ahotithirie nĩguo gũcokeria ngatho we ũtwĩroreire mũthenya wa ũmũthĩ na ngũhoe na gĩtĩo kĩnene reke tũcemanagie mĩtambo-inĩ o ĩno ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV nĩgetha tũthaithage Ngai tũmũmenyithagie mabataro ma ngoro citũ nake nĩ arĩtũrathimaga Mwathani Ngai arogocwo brother Timothy tũtongorie ona akorwo nĩ kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo Ngai ndũkaire mahoya amen amen Ngai ndũkaire mahoya matungatia kwa nini ringwo nĩ tha na thithie ndũkae ũtũni werire Jakubu ũkĩra woe ciana na mbũri ũthiũ ũgakĩrenga gĩikaro kwa Isaka werire Samueli ũkĩro karathime Daudi na rũya rĩ maguta anenere onawe merwo nĩ ithuĩ ndũkae gũtũnina wĩna hinya na ũhoti na tha na kĩra